it is well. Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩtongoria ikĩro itiganĩte nyũmba na arata a mũtigaire Simeon Nyachae kũmũcakaya, oigĩte atĩ rũgendo rwake mũtũrĩre-inĩ rwacenjirie rĩrĩa Nyachae amũheire wĩra ta mũteithĩrĩria wake na kũmũikara hakuhĩ nĩkuo gwatũmire ataũkĩrwo wega nĩ ikĩro cia ũtana wake. And I had this unique opportunity of having a front row seat in his life and seeing him in action. As I often say in public life, I am still using Mzee Nyachae's notes, even as I serve as cabinet minister. And I will cling on to those notes for a long time. Atongoria arĩa angĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga magathĩrĩirie Nyachae ta mũndũ warĩ na mĩrũgamo ĩrĩa yombagĩrwo mũthingi nĩ wendo wake kũrĩ andũ arĩa atongoragia na hĩndĩ ciothe ehotorete kũgitĩra rũciũ rwao. We are actually saying goodbye to a great Kenyan patriot, a man who has done a lot in the service of this country. And we want just to say, may the Lord rest Simon's soul in eternal peace. A very thorough individual, very professional in approach, very candid, fearless. He always humored up cabinet sessions. He didn't believe in shortcuts. The integrity of the public service was perhaps at its highest during the tenure of Simeon Nyachae. A very strong personality, a go-getter, had no time for anything that he didn't consider professional. President Uhuru Kenyatta ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa thometwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ oigĩte atĩ ũrata wake na Nyachae warĩ wa ũtarani na ũrũngani, akĩmwĩrĩra atĩ ndakariganĩrwo nĩ gĩthomo kĩa mũtũrĩre kĩrĩa aramũtigĩire na makĩria kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri gĩtikariganĩra. At a personal level, I vividly recall my many interactions with the late Mzee Nyachae over the years. As an elder, mentor, counselor, and friend, Mzee Nyachae always had a word of wisdom, advice, and encouragement for me. His impact on my life shall never be lost, just as his vision for this country shall never be forgotten. Simeon Nyachae akuire akĩrigitwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ na ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Agathikwo mũthenya wa Jumatatũ gwake mũciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Nyosia mwena wa Nyaribari Chache kaunti-inĩ ya Kisii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.